Governor wa kuria county ya Nyeri ni ngatho ni undu wa riboti iyo riu wira ni wira rira turanyitanira na Tony Njoroge mena wa Geshu wa Kariuki niguo Tony ni taxi driver ni komboreshe gari ni komboreshe gari taxi nifike kwetu Nakuru Fadhili Williams wa Inetero Ribolu tukorwo nake na undu wa magegania ni ndiko expectagi Tony akorwo hana uguo ndi andu aria taxi joy makorwo mahana atia but he is a different person ni muhunjia na ciana ciake family yake iriaga hau makehumba hau nginya ngwiciragia ni mugeni waku oka ku discuss politics ni kuheo riri ni Jehova niguo reke tumaniririe nake thengio muno mwiroreri twi thiine wa ikereka ria wira ni wira tukirikiriria na nigetha tumenye atiriri no uratutara muthenya wa umuthi ni kiekaga nekaga ati ugaruruku na agaga kuoya tandu aria angi atia na tukirikiriria atwire akuagira ku na ungimuona atia nikio twina Tony Mr Tony Njoroge Wanjiro yes. Karibu sana kwa hana atia asanti sana thengio muno niguo mamarĩtwa uguo njĩtagwo Anthony Njoroge niguo yes karibu sana ndendo mageithie haha kamera na bemwe ni barakwirwo ni urona hau uroneka bururi wothe good mere ritwa riaku ni kiwikaga na nigetha twambiririe hamarĩtwa njĩtagwo Anthony Njoroge ndi muhonoku nyendete mwathani amen na ndi muhunjia no ndutaga wĩra wa taxi okay yes Anthony Njoroge ni mwana wao tuthie na hinya tondu mathani matutwarite na hinya ni mwana wao aciarirwo ku gicoka wokire Nairobi ria mbereri gwitu ni Kangima aha kuria mwana wa Gakira niguo nyumite kwa family ya mundu gwitwo Joel Njoroge Micuki ucio no wari guka riu kunu kunjia ri Micuki uyu mutigaire ucio ri na my grandfather they were step brothers yes okay yes ugicoka ugiuka Nairobi riu tugicoka tuika Nairobi ndi kamwana kanini kindu 1983 yes wokaria Nairobi ri wira waku wa mbere wani uriku riu hindi ndokire thukuru ndari o kanini no ndagithire primary ngirikia form 4 ngicoka ngiingira wira-ini wa makanga kuria Kangemi riu ndarikia thukuru ri yes riu gutikire na mbia cia gwithie college eni riu ngikingira wira-ini wa matatu kuria Kangemi na ngiruta wira ucio na by then ndari ona mutumia mutumia ukumuruta ku mutumia tutiakire ndugu ukui makanga aca ndia tutiamenyanire makanga-ini aca amenyanire twamenyanire kuria twaikaraga broti twaikaraga ukiuma ukimwira we niwe mwene broti no kwendana etagwo atia by etagwo Janet Hada na ndio mwendete muno mwina twana tuigana twina kairitu kamwe etagwo Samantha Msimbi Njoroge wow congratulations ngai amuturie amen what ya gutwika makanga watwikire ki riu ri after 19 ndatwikire makanga I was a makanga kendo ta miaka 10 what yes hindi uri ona mutumia eni ona mwana akiri thukuru gicoka riu ngitwika driver 1998 yes nginengerwo Nissan yes riu ngikianjia gutwarithia nginya kindu 2006 2006 ri ngihonoka ngitikira mwathani niki gietubirio honoke riu ri that is ucio ni wira wa Ngai no ni ndaigua thiine wakwa atiriri maica mau ndaikaraga ri matiari mega tondu kuria kwa matatu ri maundu maria mundu ekati maundu mega wakora riu ni wingire thiine wa njohi tumaundu ni twa muthemba ucio ningi riu kahinda kau nake mwathani agikinjiguira tha ni njuga ni getha Ngai anjiguirire otherwise ndiagirwo gukorwo hana uguo hana riu wotiga matatu ri tondu ni ndenda kumenya nduhana andu aria angi a taxi wewe no garuruku watiga matatu wathire ku ndatiga wira matatu ri ndahonoka 2006 ri ndathire kambuni eho yetagwo on time cab yaruta wira wa taxi no ngwiciria ndituraga ngiandikwo wira ku makoragwo haria NHIF haria Upper Hill hau ri no ndarutire wira kindu ta mwaka umwe gicoka ngiuma hau ngiuka tauni ngiandikwo ni mundu wari na ngari yake akinengera yes ukuma atia hau nginya ugure taxi gaku riu ri ni Ngai tondu riri ndi haha koja ri tondu ngoragwo koja haria Moi Avenue riu ndaruta wira ri
nĩngũgĩsave kanyamũ kanini ndikũrĩa kila kitu rĩu ũgakĩiga kĩndũ kĩnini ũkaiga kĩndũ kĩnini ũgacoka rĩu ũgakĩra ũgathiĩ onakorwo nĩ ta bengi ngathire bengi ngĩkĩheo karũni ngĩgũra gakari. Ukigura gakari ũngĩhota atĩa kuiga gũsave discipline nĩ maũndũ marĩkũ mũndũ ehingaga nĩgetha akinyĩre kĩroto gĩaku wahavire kwĩima maũndũ marĩkũ tondũ ndwakĩrĩ millionaire ati atĩ wakĩrĩhagwo makiri ma mbeca nĩgetha ũkinyĩre kũgũra ngari yaku? Rĩu rĩ ũkĩruta wĩra rĩ wĩta mũthuri rĩ wagĩrĩirwo gũkorwo na vision ya mũtũrĩre waku. Koguo rĩu niĩ ona ndĩ hau na nderaga andũ arĩa ndakorire hau tondũ kũrĩ andũ tũrutĩte wĩra nao hau for some time ngĩmera niĩ nĩ ndĩgũra ngari ndigũtũra nyandĩkĩtwo na nĩma nĩ ndahotire kũgũra ngari tondũ nĩ ndahotaga gũsave kĩndũ kĩnini. Ndũkũrĩa kila kitu ũgasave kĩndũ kĩnini ũkaiga no discipline ĩyo yũkaga nĩ ũndũ wa rĩrĩ we mwenyewe no mũhaka ũkorwo wĩna discipline self discipline ukamenya atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩoneka rĩ rũciũ ndũ ũrĩa ũgathiĩ. Koguo wona matano rĩ ũrĩe merĩ ũkaiga matatũ. Yes, discipline ĩyo nĩyo yathirire ya kũrĩaga kĩndũ gĩothe. Ũkĩgũra mũthenya ũrĩa wagũrire ka taxi gaku ka mbere waiguire atĩ? Rĩu ũndũ ũcio warĩ ũndũ mwega mũno tondũ although logbook yarĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩakwa na rĩa bengi but ndaiguire wega mũno tondũ rĩu ndamenya atĩ mbeca iria ndĩraheanaga kũrĩ mwene ngari rĩ rĩu mbeca icio nĩcio ngũsave. Na ndarĩ ona vision ngiuga atĩ ona gakari gaka ndagũra no ndĩrenda gũthiĩ na mbere. Niguo twambe tũcoke haha ũtanagũra tondũ anake aingĩ arĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa tũkari tũrokire tũnini na nĩ mũkĩrutanagia nao na nĩ wonaga kĩrĩa maragerera. Nĩkĩ matarĩ mena amwe yao mena vision nĩkĩ kĩũragĩra challenges cia wĩra ũcio nĩ irĩkũ na moragĩra ha? Rĩu rĩ ũrĩa thikagĩrĩria rĩngĩ ũkĩigua andũ arĩa tũrutaga wĩra wa taxi ũkĩigua mũndũ akĩaria rĩ matihete wĩra wao gĩtĩo tondũ rĩngĩ we ũroka wĩra-inĩ wa ngari ya taxi no ũreciria atĩ no ũrĩ ona maũndũ mangĩ ũrenda ndũrĩ committed wĩra-inĩ ũcio. Rĩu anake aya aingĩ mararuta wĩra ũcio rĩ ũrakora mũndũ araruta wĩra akiuga nehe andũ angĩ areka atĩa etereire. Koguo agatuka ndarahe wĩra ũcio kĩrĩa gĩtĩo kĩrĩa wagĩrĩire. Gĩtĩo nĩ gwĩka atĩa? Kũhe wĩra gĩtĩo nĩ kũgĩa na discipline na kũhe wĩra waku gĩtĩo nĩ kuga atĩrĩrĩ ũgokĩra kĩroko tene ũkeharĩria ũgafocus meciria maku na wĩra waku tigana na maũndũ mangĩ ruta harĩa Ngai akũigĩte for now ikara hau no rute wĩra waku. Challenges iria mũgeragĩra thĩinĩ wa wĩra ũcio nĩ irĩkũ na hihi ũngĩenda gũtara andũ arĩa nini marenda kũingĩra thĩinĩ wa wĩra ũcio kana arĩa me thĩinĩ wa wĩra ũcio na nĩ anini anake kana irĩ na thikũ ici nginya irĩtu na atumia mekuo ũngĩenda kũmatara ũngĩmenda kũmera atĩa Tony? Rĩu no ndĩmerire atĩrĩrĩ in fact reke njoke na thutha hanini kahinda gaitũ rĩ tũkĩanjia wĩra wa taxi rĩ warĩ mũritũ no mũthĩ ũyũ rĩ mena advantage tondũ kwĩna online. Wagũra ngari kana waheo mbeca nĩ vengi wagũra ngari to mũhaka ũkorwo na handũ ha gũkuĩra bata nĩ ũkorwo na thimũ yaku ya smartphone ũkaingĩra thĩinĩ wa online cab. Waingĩra thĩinĩ wa online cab rĩ ndũgũgĩtuĩka partner rĩu na kambuni iria iraruta wĩra ũcio. Rĩu hĩndĩ ĩyo ũraruta wĩra waku korwo ũgĩfocus atĩrĩrĩ ona ngĩruta wĩra ũyũ rĩ ndĩrenda he kĩndũ ndĩra-achieve ndũraruta wĩra for the sake of doing no ũraruta wĩra ũkiugaga atĩrĩrĩ ona niĩ ndĩrenda gũka atĩa gũkagĩa na kĩndũ gĩakwa. Tũgĩthiĩ ũhotaga kũnyitanĩria atĩa kũhunjia wĩ mũhunjia no hunjagia ku tondũ wakĩhonokire rĩu rĩ by the way wahonoka rĩ you become ũtuĩkaga mũhunjia automatically tondũ we wagĩrĩirwo nawe gwĩka atĩa kũhunjĩria andũ arĩa angĩ. Rĩu niĩ ndĩ wĩra-inĩ wakwa rĩ nĩ njĩraga andũ ũhoro wa Mwathani no niĩ ndungataga kũrĩa Woodley Sitam Woodley kũu nĩkuo ndungataga. Ndũkoragwo na challenge thĩinĩ wa ũhunjia waku tuge nĩ wakora mũndũ wĩna intention njũru wakua mũirĩtu wĩna intention njũru ona rĩu ũyũ athuri nĩ magire ũyũ nĩ egũtuĩka mũthuri wakwa ũngĩcemania na mũndũ ta ũcio ũhotaga atĩa ku balance between ũhunjia na kwaga kũgĩa na temptations? Rĩu rĩ kĩu nĩ kĩũria kĩritũ tondũ rĩu rĩ ngari cia taxi rĩ ũkuaga andũ a mĩthemba yothe no rĩu we tondũ nĩ ũramenya ũrĩa ũreka rĩ na nĩ ũĩ harĩa mũtwaranĩte na Mwathani na harĩa mũrutanĩtie rĩ ndũrĩ na thĩna na mũndũ ũcio aca. In fact ona he mũirĩtu ndakuire gĩthiĩ ngĩmũhunjagĩria na ndamũtwaragĩra
mugeni wake na guku Westlands. Yes. Koguo riu ni waingira ngari ri ona atmosphere ni gukwira Niguo. muthuri ucio ni muthuri we serious Niguo. na ndungithaka na hatire itherũ aca roho mutheru akwaragirio waingira eni message yaku kuria anake ni iriku andu aria marauga gutire wira andu aria maraingira ukaingira mundu ni aingirire wira-ini Friday makoragwo na miraa ngari-ini ciene makaruta makanyua macohi ungimaririo ngimera ati riu hau niho twina thina tondu riu andu aya ri hindi ria wina ngari ya taxi ngari yo ni ya muingi ti yaku hindi urarira miraa hau ukaguciria thigara hau ona aikorwo ngari ni yaku kana ti yaku umenya ndurathondeka wira waku ningi ngira ngari iranunga thigara kana ngore ukiria miraa kana wi muriu ona wangeci ungingira ngari to rucio ndungingira koguo no muhaka umenye atiriri hindi ya wira ni hindi ya wi maundu mau aikorwo ni wikaga ri ikira nja wa wira niguo challenges iria ikoragwo nacio thiini wa wira waku ni iriku kwina challenges nyingi wa mbere andu aria urakua most of the time ona ndumoi niguo koguo riu hau ni ukera Ngai aguteithie tondu ona niwona nginya TV-ini ukaigua mundu arakuire marakuire ng'ania na ndaroneka koguo horo ucio wa gukorwo ukiruta wira wa taxi ni horo wa kwihoka Ngai mbere kindu kingi riu okorwo ni horo wa barabara gutiagaga maundu ni urithie ringi license ni thirire kana ringi ni uthire mwacamania na muthigari niguo na ringi ni akora hena tumahitia riu maundu ta mau matiagaga niguo no njugire atiriri gutire wira utari challenge gutire wira utari vision yaku ni iriku Tony vision yakwa ni to own a fleet of cars wow direnda gutigira haha aca urenda gukona ngari nyingi direnda kuhe focus wira ucio na njikire effort yakwa hau niguo nani hote kwandika andu angi niguo muthenya waku ukoragwo hana atia kuma rucini ukiraga thaa cigana ukomaga thaa cigana njukira thaa 10:30 cio tuku okorwo ndigukira thaa 10:30 ngokira 4:45 ngethamba ithaa riu rimwe between 5 na 6 ri ngathi kwaraniria na mwathani ukahoya thinacara nganyua gacai ngauma nyuma nyumba thinacara na kuota ugathie haha ngoka haha koja okorwo nyuma na client ukuhurire thimu ngathi ngamugira niguo no wira kuhinga hingaga thaa imwe cia hwaini wakinya thaa imwe ngahinga wira ukainukira mutumia waku ngainuka gwakwa niguo iyo ngikorwo wina beyond ingĩkorwo ndĩna beyond nĩ ngweterera niguo ũngĩni buku njĩre atĩrĩrĩ thaa ithatũ nĩ tũrathiĩ airport niguo hĩndĩ ĩyo nĩ ngũgweterera niguo hihi kiugo kia mwisho ndirenda korwo kiaririe andu kiugo kia mwisho na hihi utwire wofaga services ta iriko hihi ni kuri andu mundu personal wofaga services iriko riu ri ndina Vox Vox ni 7 seater niguo na ngari iyo ri ina mawira maingi muno mundu renda gutwarwo meta family andu marenda guthii uthoni andu kambuni okorwo ni marenda corporate niguo tondu ngari iyo rakua andu aingi niguo riu icio nicio services iria ofaga alright ungikorwo ni urenda gutwarwo thabarĩ ya kuraihu ni ofaga icio ciothe haya kiugo kia mwisho ni mundu urerorera andu aria othe marauga gutire wira andu aria othe maruzite hope na muturire andu othe maraigua no mende nginya guthira tondu maraigua maundu mao ni marugamire umaririe arafu twire tungikuona atia namba yaku riu nie ri no njirire andu especially andu beu njithi kuri na hope ino ri thiini wa mwathani ungihoka Ngai maundu-ini mothe maundu maku Ngai ni aguthondeka na gutira makania wira uria urutaga wira ni wira o toguo kipindi ya kirauga kindu kiria kina bata wikire effort yaku wira-ini waku no tie korora mundu ungi uriekaga o hau urarutira wira no Ngai agukurathimira as long as ureka the right thing Ngai ni agukurathima amen Tony onekaga atia na hihi mundu angimukinyira atia riu ri namba ciakwa cia thimu ri ni 0720 435 722 chokera ringi 0720
435 722. Ukigeithia andu to ni marakwirorera iyo niyo namba yakwa ya thimu niguo ungihura thimu ni ukunyita niguo ukaithia mutumia yaku na ni ekwirwo no horo ndamugeithia mama Samantha mena Samantha na my sisters na client yakwa othe ndamageithia. Thank you. Thank you muno Tony ni undu wa guka Ngai wa muoyo kurathime na Ngai ni akuhumbite riri muno makiria. Thank you so much. Na fleet cio hoya rokuhe tondu ni wa mathamaiki. Amen. Thank you. Amen. Thank you muno tuma na Tony akuagira o haha Nairobi na ni taxi driver na ni wakiona uria Ngai amuhumbite riri agiukona ndikuga ni taxi driver nguga ni politician no Ngai ni mwega na ni wakigua ni undu wa discipline muno ni undu wa discipline na wende Ngai na witigire Ngai wamwikirira kana ni bebe uracina kana ni cai urendia egukuheriria andu matiriciragia ucio niguo wira uria urutaga. Ngai wa muoyo rokugitira Ngai wa muoyo rokwenda theragia ngoro no kendera andu aria angi wega na nigetha maundu maku namo makinyanire tondu kiria wiciragiria andu ona wihithite nikio kionekaga ungiendagira andu wega turionaga o wega waku maundu mothe ni mekwagirira ndukaneire na ndukanemene na no tugutonga in Jesus name. Njitagwo Ngeshua Kariuki kuma county ya Nyandarua nginyagia rucio bye bye.